Ndakugeithia murata na muthikĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana, na haha nĩ harĩa tũkaga tũkomanĩrĩria na tũgekĩrana hinya na kiugo kĩa Ngai, tũkeuria ũrĩa Ngai witũ angĩenda tũmenye, maũndũ marĩa Ngai witũ angĩenda twĩrute, tũgatuĩka kĩrathimo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũkĩhoro wĩgiĩ ũgima wa kĩroho, na nĩ tuonete Ngai nĩ athimandaga ciana ciake ikũre. Ngai ndendaga ciana ciena kaũgũ. No wamenya nĩ kũrĩ andũ arĩa matakũraga, ũgakorwo wĩna mũndũ nĩ ararĩa irio, nĩ areka ũrĩa wothe ũngĩhota, no mũndũ ũcio ndarakũra. Ũguo nake Ngai nĩ athimandaga ciana ciake ikũre maũndũ-inĩ ma kĩroho, maũndũ-inĩ megiĩ kũmũmenya na maũndũ-inĩ megiĩ gũtwarana nake. Ngai agĩtũteithia. Ndirehoka nĩ ũrarĩ na mũthenya mwega wa mashujadi, mũthenya wa ira, ũgĩcelebrate ũshujaa waku, na nĩ tũronire atĩ Ngai nĩ acelebrataga ciana ciake. Mawega marĩa wanekana gũtirĩ mũndũ wanarikana. Ngai nĩ mwĩhokeku, ndariganagĩrwo. Arĩhaga mũndũ ona nĩ ũndũ wa kũheana gĩkombe kĩa maĩ mahehu. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno waneka makĩrĩte kũheana maĩ, na Ngai ndariganagĩrwo. Rĩmwe nĩ tuonaga Ngai taroraga o maũru marĩa twĩkaga. Ngai nĩ atĩkaga note ya mawega maitũ na ndariganagĩrwo, na nĩ karĩ kĩndũ gĩtagwo memorial offering. Mũthenya ũmwe wamenyaga kũririkana nĩ ũndũ wa mbeũ cia wega iria wanahanda. Weka wega my brother na my sister, nĩwe weĩka. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũgimara kĩroho-rĩ, ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai athimandaga atanakũnengere kĩndũ kĩu wĩrirĩirie mũno-rĩ, no nginya wambe ũgimare. Ũtana kĩrathimo kĩu ũtũraga wetagĩrĩra, ũtũraga ũhoyaga, ũtanagĩkinyĩra Ngai agakwĩra no nginya wambe ũhĩtũkĩre a certain situation nĩgetha ĩkũgimarie. Ngũririkana ũhoro wa ciana cia Isiraeli, no aririkana nĩ mauma Misiri, nĩ maikara werũ-inĩ for 40 years, na nĩ makinya mũhaka wa the promised land, me hakuhĩ kũingĩra Kanani. Rĩu nĩ ndĩramenya marĩ na gĩkeno, they were almost there. Rĩu nĩ gũkinya marakinya. No Ngai akĩaria na Joshua akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu-rĩ nĩ ndĩrenda wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa mwĩnao. Aya othe maciarĩirwo werũ-inĩ, ta andũ arĩa makiumire Misiri-rĩ, unfortunately nĩ mekire atĩa, nĩ magĩkuire werũ-inĩ rĩrĩa magĩkararirie Ngai. Ngai akĩra Musa nĩgetha andũ aya makĩre rũĩ rwa Jorodani menyitĩre bũrũri wa kĩĩranĩro ũrĩa nderĩire maitho mao, no nginya marue. Ũguo nĩguo gĩkĩrĩ, na akĩdemand atĩ all their male children, arũme ao othe no nginya mangĩaruire. Tũthomaga ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua chapter 5. Ngai akĩdemand no nginya mambe magimare. Ũngĩthoma kuma mũraini wa mũgwanja-rĩ, ko no thome hanini, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio Jehova nĩ akĩra Joshua atĩ no nginya meke atĩa, marue. Nĩ ũndũ ũcio akĩarahũra ariũ ao ithenya rĩao, na acio nĩo maruirwo nĩ Joshua, makoretwo matarĩ aru nĩ ũndũ matiaruithĩtio marĩ rũgendo-inĩ. Na rĩrĩa marĩkirie kũruithia arũme a rũrĩrĩ rũu rwothe, magĩikara o kũu makĩte kambĩ-inĩ icio o nginya rĩrĩa mahonire. Ningĩ Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo ndeheria rũmena rwa andũ a Misiri kuma kũrĩ inyuĩ. Nĩ ũndũ ũcio handũ hau hagĩtwo Giligali nginya ũmũthĩ. Rĩu nĩ igongona rĩa kũrua rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciathire through, na nĩ kũrua by force, tondũ Ngai nĩ amerire matanaingĩra nĩgetha menyitĩre bũrũri wa kĩĩranĩro, no nginya mathiĩ through that season of pain. Kũrua gũtikoragwo kũrĩ ũndũ mũhũthũ. Ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe ũtanenyitĩra, Ngai nĩ akwĩraga no nginya ũthiĩ through this season ya preparation. Nĩ ũndũ ũtũraga wetereire, no all of a sudden ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ maũndũ marathũka o rĩrĩa ndĩ hakuhĩ gũkinya ho? Nĩ tondũ Ngai nĩ endaga ũthiĩ season ya preparation agĩkũharĩria nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Ngai ndendaga kũhe andũ matarĩ matua, na nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, maita maingĩ nĩ ũteaga kana nĩ ũrucaga kĩrĩa ũtakũrĩte thĩinĩ wakĩo. Nĩ wega rĩrĩa wambĩrĩria kaũndũ ũka appreciate wega wako. Ũguo maita maingĩ no ũruci kĩrathimo angĩkorwo ndũgĩkũrĩire. Ciana cia Isiraeli Ngai akiuga no nginya maharĩrĩrio nĩgetha matuĩke covenant children, nĩgetha mamenyerwo Ngai kũmanengere across the Jordan, makĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ-rĩ, no nginya mathiĩ through this painful experience. My sister, my brother, nĩ ruo rũrĩkũ ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũrarigwo its meaning? Nĩkĩ kĩratũma Mwathani areke nyone kĩndũ ta gĩkĩ o rĩrĩa tu ndĩrakuhĩrĩirie?
tondu Ngai rimwe ni akuprepareaga ugathie through a painful experience utananyita kiria uturaga wetagirira. Daudi for 13 years niwe ucio turahanyukaga na nierirwo ni gutwika muthamaki. Actually wathukire hakuhi gwika atia hakuhi kunegerwo thamaki riria makuriria andu othe ni makuirwo ni andu metagwo Amaleki akirigwo ni kikinya andu meciragia horo wa kũhũrana mahiga no ndamenyaga that is the last fight ukurwa ucoke onegerwo giti kia uthamaki. Ni bare ri kurarwa na ni urarigwo what is God up to? Niki undu kiriku giki ndirahitukira Mwathani I am so near riria ndirecira riu ndi hakuhi ni hindi maundu mathuka tondu rimwe Ngai ni andimandaga no nginya andu ake mambe mature up go through the circumcision procedure mathiruo mataracanirwo wake no ni Ngai uramahariria ni undu wa ona iria imbere yao. Reke ngwire uria weranire ni mwihokeku na ni ekuhingia na maita maingi no nginya ke prepare. Reke ngwire Ngai ni ara prepare kirathimo giaku, but do you know something else? Ngai ni ara ku prepare ni undu wa kirathimo kiu, and some of the ways Ngai atu prepareaga it is through some painful experiences we may not understand. Not uria tuonire last time or go through that pain no akugiteire no arakumenyerera ririkana amatwari handu riria you know that they went through the procedure yes circumcision no gutire mundu amatakire tondu Ngai ni amagiteire riura go through that pain reke ngore gutire thu ingitoria tondu Ngai ni akugiteire. Reke tuhoye. Nitugucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumira kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati ni undimandaga ciana ciaku imachue matanegwatira maundu mamwe makwihoka. Ndirahoya my brother na my sister tokorwo tukiari uguo ni mararirikana maundu marahitukira na makarigwo what is the reason behind my pain, niki kiratuma hitukire undu uyu. Mwathani mateithie kumenya ati ono ukihariria irathimo ciao iria umahaririirie ni uramahariria ni undu wa irathimo icio na nigetha matikana twiki wega waku for granted. Nikio ni ndamarathima thiini wa ritwa ria Jesu na ndamahoya umahe courage ono mahe discipline ya kurugama na uma waku nigetha matigare kiria maturaga metereire ni undu wa kahinda kanini karuo magikorwo makihitukira. Ni ndamarathima na ndamaneana moko-ini maku, rathima mawira mao, biashara ciao, family ciao na motungata mao na maundu maria mekaga magacire mari mbere yaku. Twagutia na twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Ni ndacokia ngatho ni undu wanyu kunyitanira hamwe nanie Samian Logai. Amen. Ngai akurathime my brother, thank you muno. Shege Ndungu pastor ni ndakena ni gukuona. Amen. Ni kũgimara ni getha ndathimo ni getha ndenyitira irathimo. Ngai akurathime so much pastor na ndakena ni gukuona wikirathimo. Ngai amwike wega na mutuge tha ciake no tugi wake ikorire hamwe na inyu na muririkane rimwe Ngai ni andimandaga tũgimare ni getha atunengera irathimo citu. Mutithie thayo, ni ndimwendete na mwikirathimo. Asanteni sana. Thank you muno.